Thikũ nini thutha wa icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ kwamũkĩra ngerenwa ya gũkũngũĩra wĩra wake harĩ gũteithĩrĩria mbaara ya kũhukia mĩhang'o ya itoi akĩhũthĩra ũtaaramu wake wa ihinda iraya wa watho, mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC Karim Khan nĩ eyeheretie maciira-inĩ mothe megiĩ bũrũri wa Kenya marĩa mangĩtemanio mbere ya igoti rĩrĩ. Irũa rĩrĩa riumĩte ICC riugĩte atĩ Khan nĩ eingĩranĩtie mũno na andũ amwe na honge imwe gũkũ bũrũri-inĩ na agatuma ndũgũ ya mwanya ĩrĩa ĩngĩtũma aage waragania na thingate mũtaratara wa gwetha kĩhoto makĩria ciira-inĩ ũrĩa ũngĩhutia arata ake. Khan aarĩ wakiri wa President William Ruto ciira-inĩ wa ngwĩcia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 igoti-inĩ rĩrĩ na akĩhota kũhatũra President. Igũrũ rĩa ũguo, nĩ acokete gũtugwo nĩ University ya Mount Kenya, ĩrĩa mũrũgamĩrĩri na mwambĩrĩria wayo, Professor Simon Gĩcarũ, nĩ abithaa wa thirikari, arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia na ũhũthĩri wa maĩ. Kũingĩrana gũkũ na thirikari na arata ayo, Khan augĩte nĩkuo gũtũmĩte eyeheranie na maciira ma bũrũri wa Kenya. Khan akoretwo agĩtindĩkĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya Azimio ehere maciira-inĩ ma bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa ndũgũ yake na andũ arĩa mũng'ethanĩro ũrenda matacũkĩrio makinya nĩ gwatha maabitha a borithi mahũthĩre hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mang'athagĩria thirikari na mũthia-inĩ makĩria ma andũ 30 makĩũragwo na angĩ magĩtigwo na nguraro. Khan akindĩrirwo ta mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa ICC rĩrĩa rĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands mwaka-inĩ wa 2021 na itĩna rĩake rĩagĩrĩire gũkinya mũthia mwaka-inĩ wa 2030 kũngĩaga ũndũ ũgũthingithia ũtungata wake. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.